Kũnyita ũgeni rũcinĩ rũngĩ rwega rwa Januari 25, mũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi. Tũng'etie marĩa momotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwĩhoka ũrĩa ũkũraria thayũ na niĩ no ndarĩtio thayũ wega. Ngai nĩ amenyereire nawe, ngĩhoka no akũmenyereire, na ngathiĩ na mbere na gũgũthaitha ũthiĩ harĩ YouTube yaku. Wathiĩ harĩ YouTube wandĩke Moses Kanyira TV, ũhihinye rĩtwa rĩu subscribe, ũcoke ũlike na ũhihinye gakengere ka notification, nĩgetha maũndũ marĩa tũrĩkoragwo tũkĩharĩrĩria magakorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ya magegania ona makĩria. Reke twambĩrĩrie na marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na tũrambĩrĩria na marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation. Ngathĩti ya Saturday Nation ĩrambĩrĩria na kuga atĩ rĩu nĩ ta gwacokereria maũndũ megiĩ njũkanĩrĩro cia gĩũteti. Ngathĩti ĩno yoete kĩramu kĩa rangi mũirũ na ĩkandĩka headline "Return of Political Chaos". Ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na njĩra nguhĩ page ya mbere, ĩgagĩkiuga atĩ mĩbango ya ũgitĩri kũrĩa mwena wa Mombatha rĩu nĩ gũkorwo ĩrangĩrĩtwo kana ĩkongererwo makĩria, kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na mĩena yerĩ ĩgũkorwo mũcemanio-inĩ wa BBI kũrĩa kĩwanja-inĩ kana kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina kũrĩa mwena wa Mombatha. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ ũharĩrĩrio kĩharo-inĩ gĩa Tononoka wa BBI rĩu nĩ ũcenjetio ũgatwarwo kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina. Ũhoro ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtario nĩ ngathĩti ĩno nĩ atĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũcemanio ũyũ ũcenjio kuma Tononoka ũtwarwo kũrĩa Mama Ngina nĩ kuonekana atĩ Tononoka nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ gĩtarĩ kĩirigĩre, na rĩu gũkonekana atĩ mũcemanio ũyũ ũtwarwo kũrĩa Mama Ngina tondũ kĩharo kĩa Mama Ngina ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri no ũhote kũgacĩrĩka ona makĩria. Ndeto ĩyo tũgũthiĩ na mbere tũmĩrore ngathĩti-inĩ ya page ya 4 na page ya 5 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Saturday Nation. Haha haronekana mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa akĩaranĩria na mũrangĩri wĩ haha thutha wa mũcemanio wake kũrĩa mwena wa Malindi gũkorwo nĩ ũraharaganirio, kũrĩa kũrĩa nĩ imwa nĩ nyanake, kũrĩa kũrerĩkanaga we nĩ maracemanagia na atongoria angĩ a Tanga Tanga. Mũcemanio ũrĩa ũretwo Lotus Hotel kana mũkawa-inĩ wa Lotus Hotel kũu mwena wa Mombatha, gũkĩrĩkana marabangaga mũthenya wa ũmũthĩ kana ũrĩa gũgũkorwo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wa ũrĩo ũmotho wa ngathĩti ĩno ũrauga "Suspended staff still on payroll". Ngathĩti ĩno ĩkonania atĩ amwe a arĩa makoretwo marũgamĩtio mawĩra-inĩ mao kwa ihinda ũtuĩria ũmegiĩ ũgĩthiaga na mbere no marathiĩ na mbere na kũrĩhwo mĩcara. Ũgakĩona mwena wa ũmotho haha harĩ na "Suspended staff still on payroll", nĩ gũkiuga atĩ arĩa makoretwo marũgamĩtio wĩra nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere na gwĩkwo no mararĩhwo mĩcara. Ũgakĩona mbica ya gavana wa kũrĩa mwena wa Kiambu, gavana ũrĩkĩtie gũthagathagio kana cira wake ũthiĩte na mbere kũrorwo na mbunge ya Senate, Ferdinand Waititũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation, page ya 2 rĩu ĩragĩkiuga ndeto ĩyo ndarĩkĩrĩria nayo hau page ya mbere, ya gũkiuga atĩ ona thengia ya President Uhuru Kenyatta gũkorwo arĩ na ngoro njega ya gũkorwo akĩrũa na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ mamwe atabangĩte kana unintended consequences, rĩu nĩ maũndũ marĩa atabangĩte mbara-inĩ ya ungumania marathiĩ na mbere gũcũngĩrĩria bũrũri ũyũ ũrĩhe magoti kana Akenya marĩhe igoti kũrĩ andũ matararuta wĩra. Ona gũtuĩka gũtimenyekanĩte nĩ kĩmanjĩka kĩigana kĩa mbeca kĩrathiĩ mĩhuko-inĩ arĩa matararuta wĩra, na nĩo public officials arĩa mambĩte kũrũgamio wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gũtuĩrio maũndũ-inĩ mwanya mwanya, na makĩria ma maũndũ macio arĩ ngukumio, gũkerĩkana mũkenya nĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka thutha wa gũthiĩ na mbere kũrika mũhuko, kũrika mũhuko kũrĩha mĩcara ya andũ matararutĩra thirikari wĩra. Amwe arĩa makoretwo matararuta wĩra kumana na gũtuĩrio na thitango ngukumio nĩ hamwe na ministers, andĩki a karu, ũndũ ũmwe na aruti a wĩra angĩ a thirikari kana a mũingĩ arĩa makoretwo makĩrĩhwo mĩcara na kamĩtĩ ya kwandĩkana bũrũri-inĩ, nĩyo Salary and Remuneration Commission, SRC. Rĩu marauga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo mahiga-inĩ na kĩhĩngĩcĩ kĩnene nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mawatho ma magoti, na rĩu magakĩonekana atĩ no mathiĩte na mbere na kũraha mĩcara ĩyo. Amwe a maabitha arĩa makoretwo mang'etheirwo nĩ ngukumio na nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩrĩhwo nĩ hamwe na gavana wa mũciĩ wa Nyairobi. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Mbuvi Sonko ũrĩa wakorirwo akĩgirĩrio gũkinyithia magũrũ make wabici-inĩ nĩ igoti thutha wa ngukumio kana thitango ya ngukumio gũkorwo ĩmũgũmĩire, na kwarĩ Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire. Ũngĩ ũrĩa ũkoretwo onake arĩ gĩthagathago-inĩ kĩu gĩa gũthiĩ na mbere na gũtuĩrio nĩ hamwe na ngavana wa Kiambu mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand wa Ititu. Mũndũ ũgwĩtwo ngavana wa Samburu Leno Kulal onake nĩ ekorete arĩ gĩthagathago-inĩ kĩu gĩa gũkorwo agĩtuĩrio na agakerwo ndagũkinyithia magũrũ make wabici-inĩ nĩ igoti, marĩ hamwe na ngavana wa Kiambu Ferdinand wa Ititu na ngavana wa Nyairobi Mike Mbuvi Sonko. Angĩ nĩ Minister Henry Rotich, na acio angĩ nĩ hamwe na andĩki akaru nĩo Kamau Thuge, Susan Koech, Same Itemere, Lilian Omoro, Richard Lesiampe, Same Itemere, Richard Ekai, Peter Mangiti. Angĩ arĩa makoretwo magĩtongoria honge cia thirikari cia parastato nĩ ta NEMA, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NEMA nĩ Geoffrey Wahungu, Wakhungu, KVDA Acting MD Francis Kipkoech, na andũ angĩ ta KVDA Managing Director Kipchumba Kimosop, Inspector General of State Corporation Titus Muriithi, Treasury Chief Economic Kenneth Nyachiro, Treasury Director of Resource Mobilization Jackson Kinyanjui, KVDA Head of Supply Chain William Kim Keboi, Kenya Power MD Ken Talus, Ken Talus, Kenya Power General Manager Joshua Mutua, Samuel Dirango, Abubakar Suarez, Stanley Mutwiri na Benson Muriithi. Acio nĩ amwe a arĩa makoretwo mang'etheirwo nĩ thitango mwanya mwanya, no no marathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra nuthu ya mĩcara yao kũringana na watho. Tũgĩthiĩ na mbere na marĩa mamotetwo rangi page ya gatatũ. Rĩu harĩ kĩnyoni kĩa maĩ-inĩ kĩrĩa kĩratuĩka kiumĩte bũrũri-inĩ wa Finland na kĩorire bũrũri-inĩ ũcio gũtaramenyekana kĩorire kuo na njĩra ĩrĩkũ, na rĩu gũgĩkĩerĩkana kĩnyoni gĩkĩ rĩu nĩkĩonekanĩte kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Siaya. Kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation kana Saturday Nation, marauga kĩnyoni gĩkĩ rĩu kĩa maĩ-inĩ kana kĩa iria-inĩ kĩonekanĩte kũrĩa Lake Kanyabori kũrĩa kaũntĩ ya Siaya, na kũratuĩka kĩaumire ĩmwe kwa ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Finland. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ kĩnyoni gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta osprey na kĩ scientific kana kĩ biological, kĩ biology gĩgakorwo gĩtagwo Pion halitus, rĩu kũragĩtuĩka nĩ kĩonekanĩte kũrĩa mwena wa Kisii. Kĩnyoni gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine mũno na rĩtwa rĩngĩ ta rĩtwa rĩngĩ kĩrerĩkana kĩnyoni gĩkĩ nĩ kanaga ta hawk, sea hawk, Kana gĩgacoka no gĩtagwo liver hawk. Kũratuĩka nĩ gĩekinyirie kũrĩa mwena wa Kanyabori. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ nderi ĩno ya iria-inĩ yakinyire gũkũ bũrũri-inĩ kana yaokire gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kĩrĩa kũratuĩka nĩ yathire kilomita nyingĩ makĩria makĩria ma 6948 ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Finland, na kũragĩtuĩka ĩronekanire nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ mũikari ũmwe wa kũrĩa Kanyabori kũrĩa Siaya, na gũkerĩkana nĩwe ũretwo Walter Olo, na kũragĩtuĩka atĩ rĩrĩa aronire kĩnyoni gĩkĩ nderi ĩno ya iria-inĩ arathiĩ arera maabithaa a KWS. Kũrerĩkana nyamũ ĩno ĩramenyekanire yumĩte Finland tondũ kũrĩ gacuma yekĩrĩtwo kana gatagi kana gacuma yekĩrĩtwo kũgũrũ, ũndũ ũrĩa ũronekana rĩu yaumire kũrĩa museum ya Zell Helsinki. Gũgĩtuĩka atĩ maabithaa a KWS nĩ maranĩirie na bũrũri wa Finland ũrĩa ũndũ wĩgiĩ ũrĩa nderi ĩno ya iria-inĩ ĩngĩcoka bũrũri-inĩ ũcio. Gũgĩtuĩka atĩ maabithaa acio nĩ matarĩte KWS kana bũrũri wa Finland nĩ ũtarĩte bũrũri wa Kenya kũgerera KWS ũrĩa makũhota gũkorwo makĩhe nderi ĩno ya iria-inĩ irio iria ĩgũkorwo ĩkĩrĩa. Kaingĩ mũno mũno yendete thamaki, no ũgatuĩka rĩu ũritũ wayo kuma yora bũrũri-inĩ wa Finland ĩgĩũka gũkũ Kenya, ũritũ wayo nĩ ũnyihĩte makĩria kana nĩ ĩhĩnjĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ya Saturday Nation page ya gatatũ, airĩtu atatũ rĩu nĩ magirĩtio kũingĩra form 1 kumana na gũkorwo na njuĩrĩ ndaihu. Gũkerĩkana airĩtu aya magirĩrĩirio gũkorwo Makĩingĩra cukuru kũrĩa Gajala Secondary ĩ kũrĩa Funyula mwena wa kaunti ya Busia thutha wa gũkorwo na njuĩrĩ ndaihu. Kũrerĩkana aciari a airĩtu aya arĩa mathiaga kanitha wa Hawa Assembly Ministries maugĩte ciana ciao itingĩenjwo njuĩrĩ kũringana na wĩtĩkio wao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũcio wa Gajala Secondary nĩ ũretwo Patrick Simiyu augĩte arutwo na aciari nĩ makoretwo kana nĩ maiguithanĩirie watho wa ciana gũkoragwo na njuĩrĩ nini, na ũguo agĩkiuga nĩ maunĩte watho na matingĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere gũthoma cukuru-inĩ ĩyo. Ndeto ĩngĩ ya kĩeha ĩrĩa yandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation ĩronekana peji ya gatatũ. Mwanake ũmwe wa kĩrathi kĩa form 3 rĩu nĩ oragĩte ithe kũgerera kũmũthecanga na kahiũ. Gũkerĩkana mũrutwo ũcio wa form 3 kuma kũrĩa kaũntĩ ya Kericho rĩu aroragire ithe thutha wa ngucanio ya mũciĩ. Kũrerĩkana ngucanio yonekanire mũthenya wa kana ũtukũ na mũrutwo ũcio wa form 3 wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kũratuĩka atĩ arathecangire kana athecangire ithe na kahiũ ga gĩcumarĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Kabiguron na nĩ sub county ya Kipkelion kana gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kipkelion na nĩ kũrĩa kaunti ya Kericho. Gũkerĩkana cibũ wa mwena ũcio nĩ ũretwo Richard Koech nĩ ugĩte atĩ mwĩkũĩrwo mũrutwo ũcio mathire magĩcongoirana na ithe kana makĩhĩtania na ithe na gũkĩgĩa na ngucanio rĩrĩa mwanake ũcio acokire mũhuko akĩruta kahiũ ga gĩcumarĩ agĩthecanga ithe nako maita maigana ũna na thutha ũcio ithe agĩkua. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Saturday Nation page ya kana, rĩu nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na wonania mũnene wa icoka kũrĩa mwena wa Mama Ngina, mwena wa kũrĩa Mombatha, thutha wa mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩ mwena wa Kieleweke. Mwena wa Kieleweke ũkoragwo wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na ningĩ mwena wa Tangatanga ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Gũkĩarĩkana mĩahũ ĩno yerĩ ya gĩũteti ĩgũkorwo ĩgĩkũnjanĩra cati na kuorotana gĩũteti kũrĩa mwena wa Mombatha, ũndũ ũrĩa ũronekana kwaya kũgĩa na njikaikanio warĩ mwarĩ na kĩũngũngwa, na nĩkĩo ũgitĩri kũratuĩka maabitha a borithi nĩ magũkorwo mongereire ona makĩria. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga thutha wa kuona kwahota gũkorwo na namba nene ya andũ na ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩendekana ona makĩria, gwagĩtuĩka atĩ nĩ araranirie President Uhuru Kenyatta ũndũ ũmwe na minista wa ũtarii nĩwe Najib Balala atĩ mũcemanio ũcio ũrĩa ũrarĩ ũhanĩke kũrĩa gũgwĩtwo Tononoka rĩu nĩ ũgũgĩcenjio na ũgũkorwo ũkĩhanĩka kũrĩa Mama Ngina. Ũhoro makĩria ũkauga kũringana na Raila na arĩa marabanga mũcemanio ũcio maronire kũrĩa mwena wa Tononoka nĩ kĩharo kĩa mũingĩ, kĩharo open ground, na ũguo ũgitĩri ndũngĩkorwo ũgĩkĩka kana ũkĩrangĩrĩka wega. Rĩu maragĩkiuga mathiĩ thĩinĩ wa Mama Ngina kũrĩa rĩu mũcemanio ũcio ũtanyĩtwo gũkorwo. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ andũ a Kieleweke nĩ mathiĩte na mbere na kũrĩkĩria kana meharĩria ma mũcemanio ũcio nĩ marĩku. Onao andũ a Tangatanga nĩ maracemanirie na marabanga gũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Kana ga kiumia kĩu kĩrathirire mũtongoria wa rĩingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩwe Kipchumba Murkomen. Rĩu na andũ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩu marauga atĩ gũkorwo mĩcemanio ĩcio ĩgĩkĩka kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Mama Ngina kana kũrĩa kũrarĩ ĩbangĩrwo Tononoka, marauga atĩ andũ a Kieleweke nĩ mabangĩte gũconorithia andũ a Tangatanga na makorwo makĩmagiria kinya kũmahe itĩ na kũmathagathagia, na makauga atĩ onokorwo nĩ makũheo kamweke ga kwaria gwagĩtuĩka nĩ kũbangĩtwo njama ya kũmaugĩrĩria. Rĩu kwerekanĩte kana gwetereire kuonekane ũrĩa gũgũthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mama Ngina mũthenya wa ũmũthĩ. Mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa marĩ na mũmbunge wa Nyali Muhammad Ali rĩu mararagia mũthenya wa ira rĩrĩa gĩkundi kĩa nyanake kĩraumũrũkire kũndũ gũtoĩyo kĩrathiĩ kĩrathũkia mũcemanio wao ũrĩa mararĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa gĩcũa-inĩ. Tũgĩtigana na marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ĩyo ya Saturday Nation, rĩu tũkaingĩra marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Saturday Standard. Ngathĩti ĩno yambĩrĩirie na harĩa igũrũ gũkiuga Major crash for Raila Ruto Alice in BBI face off. Nĩ ngathĩti ĩyo ndakũhutĩria ĩrĩa kwandĩkĩtwo ningĩ nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Gwagĩkiuga mũcemanio wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũkorwo kũrĩa mwena wa Mama Ngina ũgũkorwo ũrĩ wa kuonania icoka gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa gũgũkorwo na mũcemanio wa BBI. Na ũririkane rĩu mwena wa BBI rĩu mwena wa Tangatanga ugĩte no kinya ũkoragwo mĩcemanio-inĩ yothe ya kwarĩria maũndũ megiĩ BBI, tondũ BBI ti ya mũndũ ũmwe. Na ũguo ODM ĩgĩthiĩ na mbere kuonania nĩwe yaharĩria mĩcemanio ĩno, ĩrathiĩ na mbere kwĩgũtha gĩthũri kuonekana nĩyo. Na ũguo rĩu nao Tangatanga makiuga mĩcemanio yothe ya BBI tiga ĩrĩa yarĩ mwena wa Kisii ĩgĩcoka ĩgĩkorwo kũrĩa mwena wa Bukungu, mĩcemanio ĩno ĩngĩ yothe makauga tũtikũmũhe kanya mũthiĩ na mbere na kwĩyata na kwĩyaka gĩũteti, no no kinya tũkorwo tũgĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo kuonekana ũrĩa gũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Mama Ngina, nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, rĩrĩa BBI na Tangatanga magũkorwo na mũcemanio-inĩ wa hamwe wa mbere. Ririkana Tangatanga maraugire marĩthiaga kĩa hinya mĩcemanio-inĩ ĩyo. Ngathĩti ĩno page ĩrĩa ĩmotetwo rangi no ngathĩti kana nĩ ũhoro wa kĩeha ĩragĩkiuga atĩ nyarari ĩmwe ĩrĩa yaumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Belgium ĩgĩcoka ĩgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩhikĩra mũini wa ndaci wa gĩthamburu. Rĩu kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ ndaramenyekana kũrĩa arĩ. Desiree Mileile kũragĩtuĩka na orire mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, na ũguo rĩu mĩhang'o ya kũmenya kũrĩa athire gũtiramenyekana kũrĩa ĩrĩ. Ngathĩti ĩno ya Saturday Standard ĩgagĩkĩũria ĩkandĩka headline na kĩramu kĩa rangi mũtungu ĩkoria, Was Samburu Moran's lover murdered? Kwahotekeka mwendo ũyũ warĩ wa wahikĩire mwanake wa gĩthamburu nĩ kũragwo oragirwo. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ona haha thĩ nĩ ĩronania nyũmba kana nyũmba yakĩtwo haha ya kũruta wĩra, kũrĩa kũragĩtuĩka ĩrerĩkana nĩ yendirio thutha wa gĩthagathago kĩrĩa kĩaumĩrire thutha wa endwa aya erĩ gũkorwo nĩ maikanĩirie moko. Gwagĩtuĩka atĩ nyũmba ĩno ĩrĩ kũrĩa Maralel na ĩkĩrĩtwo haha mbica-inĩ yatuĩka yendirio kũgerera njĩra ya auction, kana ya kũhũrĩrwo ngengere mwaka wa 2017 thutha wa endwa erĩ gũkorwo ningĩ nĩ mahĩtanirie na magĩtigana na ũrata na kĩhiko kĩao gĩgĩthĩnjanwo. Ngathĩti ĩno page ya ũrĩo haha thĩ ĩronania atĩ rĩu kũrĩa mwena wa Kwaronda nĩ kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, rĩu andũ arĩa maraikara mwena ũcio marĩ na thĩna wa ngũngũni. Kũratuĩka ndawa iria makoretwo makĩgeria kũhũra ngũngũni ici itikoretwo ikĩruta wĩra, na ũguo rĩu kuona toro gĩcagi-inĩ gĩa Kwaronda kaũntĩ-inĩ ya Naikuru nĩ ũndũ mũritũ kũna. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno page ya gatatũ nĩ ngathĩti ya Saturday Standard ĩrarĩrĩria ũhoro wa endwa erĩ arĩa nĩ mũtumia ũretwo Deslel Milel kuma bũrũri-inĩ wa wa kũrĩa rũraya kana kuma kũrĩa mũrĩmo ũrĩa gwagĩtuĩka okire gũkũ bũrũri-inĩ na makĩendana na mũini ndaci wa gĩthamburu, kũrĩa thutha ũcio gwacokire makĩhana ta mahĩtania. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ ũretwo Deslel makorirwo makĩendana mwendo ũyũ wa gĩcamburu no magĩcoka magĩtigana, ũndũ ũrĩa rĩu ũracũngĩrĩria gũkorwo atĩ matiramenyekana thutha wa gũtigana. Ihinda rĩu ndakoretwo akĩmenyekana kũrĩa arĩ, na ũguo rĩu ũtuĩria nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩkwo. Kũratuĩka ahikire na mũndũ ũretwo Emmanuel Lesoipa ũrĩa wamũhikie thutha ũcio nĩ acokire agĩkua, na nĩ gwacokire gũkĩgĩa na ngucanio ya ũtonga ũcio, ũndũ ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere na gũgĩtuĩrio. Gũtirakĩmenyekana kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mireille agĩire thutha wa gũkorwo nĩ okire gũkũ bũrũri-inĩ aumĩte Belgium na akĩhika gũkũ bũrũri-inĩ, magĩtigana na mũthuri wake na gũgĩtuĩka atĩ hihi nĩ kwagĩire na ngucanio nene thutha ũcio. Ũndũ ũyũ wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Saturday Standard page ya gatatũ. Ngathĩti ĩno page ya gatandatũ ya Saturday Standard ĩragĩkiuga atĩ rĩu andũ arĩa makoragwo marĩ rungu rwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, rũhonge rũrĩa rwĩtagwo Tanga Tanga, rĩu mabangĩte gũkorwo magĩthiĩ mĩcemanio yothe ona kũmĩbangĩra ona makĩria ĩrĩa ĩrabangagwo nĩ mwena wa ODM. Marauga matikũreka mabange mĩcemanio ĩyo marĩ oiki, na rĩu ũndũ ũcio ũkonekana ũgũkorwo ũkĩbangĩka kana ũkĩonekana rĩa mbere kũrĩa mwena wa Mama Ngina, kũrĩa mwena wa Mombatha. Kũragĩtuĩka mwena wa Tanga Tanga rĩu nĩ ũkĩte na maũndũ, mĩbango mwanya mwanya. ĩrĩa marakorirwo makĩarĩria kiumia kĩu kĩrathirire na ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩkĩonekana kana ĩgĩcũngĩrĩria makorwo mĩcemanio-inĩ ĩyo yothe na makauga mĩcemanio ĩngĩ yothe ĩtigarĩte nĩo magũkorwo magĩ take control kana nĩo magũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩmĩbanga. Gwetereirwo kuonekana mũcemanio wa mbere wa wa ndume ici igĩrĩ cia gĩũteti ũrĩa ũgũgwĩkĩka kũrĩa Mama Ngina na nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Gũgĩkĩonekana mbica ĩno nĩ mũthenya wa ira ajumbe kuma icigo mwanya mwanya makĩbanga gũkorwo makĩingĩra mũcemanio wa ũmũthĩ makĩonekana gũkũ marabangaga ũrĩa magũkĩrara kũu mwena wa Mombatha na macoke makĩkorwo mũcemanio-inĩ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Na hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire gwa Moses Kanyira TV nĩ rũcinĩ rwa Jumamothi ngona nĩ hĩndĩ rĩu ciehanda thaa igĩrĩ karara na Jumamothi tũthomaga tũtoraga magathĩti maya kwambĩrĩria mathaa ma thaa ĩmwe thaa ĩmwe na nuthu kinya thaa igĩrĩ kana ithaa rĩa thaa ĩmwe kinya thaa igĩrĩ nĩho tũkoragwo tũkĩrora tũkĩng'etia magathĩti maya mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa kiumia. Thikũ ici ingĩ tũkoragwo tũkĩambĩrĩria kũng'etia magathĩti maya kwambĩrĩria thinacara kinya thaa ĩmwe-inĩ hau. Ngakwendera mũthenya mwega wĩna umithio na thengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitana na Moses Kanyira TV. Tũkũbangĩire maũndũ manene gũkũ kwa Moses Kanyira, ndũngĩrira amu maũndũ nĩ mama. Nĩkĩo arũmĩrĩri a Moses Kanyira TV makoragwo makiuga Moses Kanyira TV tita gũkũ kumagwo na rũĩ rwa Moses Kanyira TV nĩ rũrekwo rũtherere. Ĩno nĩyo ngathĩti ndarĩkia nayo ya The Standard na headline yayo yuma hihi nĩ gũkorwo hihi mwendo ũyũ wahikĩte kũrĩa Samburu nĩ kũragwo oragirwo was Samburu Morans lover murdered? Nĩ ngathĩti ya Standard ĩrakĩũria. Nayo ya Saturday Nation ĩgagĩthiĩ na yũrĩtie maũndũ ma mwanya mwanya. Aruta airĩtu atatũ kũgiria maingĩre thukuru nĩ njuĩrĩ kũneneha nake mwanake wa form 3 kũraga ithe nĩ ũndũ wa ngucanio ya kĩmũciĩ. Na gũgagĩtuĩka ningĩ no twakĩrora ũrĩa andũ marũgamĩtie wĩra marathiĩ na mbere kũrĩhwo nĩ igoti rĩa Mũkenya. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation, Saturday Nation yambĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, kwahotekeka return of political chaos nĩ gũcoka kwa njĩkaikanio cia gĩũteti. Hatirĩ ũndũ ta nganja, macio nĩmo twakũng'eteria mũthenya wa ũmũthĩ Jumamothi ya mweri 25. Ngakwendera mũthenya mwega and I love you and miss you. Check me when I'll check you again. Check it live. Njĩtagwo Moses Kanyira.